wajimu wa Diaspora Media amaleta makwa jitagwo John Mugai na tikire na thayo ndi mwega na ni jo nawe mumenyere hari uri ni muthenya ungi mwega wa Jumamothi muthenya uria turehage show itu ya mucene show nigetha hihi tukageria gucia kawaida ka muthenya wa Friday kuria mucii wa Kenya na Nairobi nigetha tugakiguria uthiite kugaga kamucene uguo na ku Nairobi tukaigua uria kurathire kiumia kiu uria guikarite twina Macedoni haha we mwena wa Nairobi ni ageragia gucungusha tumucene turia turathii tumaundu turekika tukageria he andu na kumenyithia andu hihi toria kuragithie onongwo tutitamburukaga muno tugeragia gwithi ndagika 30 kanena na ithano uguo haria Ngai egutuhotithia na tugakena muno na tukamucokeria ngatho ndu wa gutunyitira na gwitikara gukoragwo hamwe na ithui show ino riria twakingira ona gwata show citu thia muthia na mbere mukiroragira mwena wa YouTube na tuka Facebook munyitanagira na ithui show itu hihi twakihuraga nyimbo na tukomaniriria tuitunyitaniri uguo na ni mukurathimo ni kamwe ke nguhe Macedoni nake akimugeithia na ihenya nigetha tuthii na mbere na kumutirikira show hihi tukimenye mucene uria wikinyite na haria tukiri Macedoni geithia fans aitu Jumwa Diaspora Media ni ndi mwena wa United States na Macedoni mwena wa Nairobi we twagitamburukia tutetongo na njira muthemba ucio ni Macedoni geithia dok ndakwithia fani twa diaspora muthenya wa njoka nigetha kũrame nawe kumana twatũthiĩ tũhe marĩa mahanĩkĩte wiki na marĩa makoretwo magĩtrend witũ wa Kenya na marĩa makoretwo makĩhana nja wa Kenya. Rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia njĩtagwo Macedoni tũtũrane ikinya gwa ikinya. Eguthiĩte atĩa nĩ atukinyĩte tondu kundaigua atumia no kugĩrĩria maroigĩrĩria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mbere tũkarĩrĩria na ngĩhota nĩathire ũguo aracemania na kavideo karaikĩtio thĩinĩ wa Jomwa Diaspora Television YouTube nĩacemania na kavideo kararĩ ho na atumia nĩ mararakĩtwo nĩ ũhoro ũcio gũkorwo nĩ maragĩirwo gĩtĩo meta atumia menye rĩu haha nĩ mutumia mwenzenyu egũcambio utumia wehega imwe nĩ marĩa mahanĩkĩte wiki ĩno na marĩa makoretwo trend muno na marĩa makoretwo magĩakaka na andũ na ndiũ kana fan witũ nĩacemanĩtie na ũhoro ũcio thutha tutanathiĩ kũraihu ningĩ nĩkũracokire kũrarekererio mĩario arauga atĩ andũ nĩ kũmũnyita maramũnyitire ũru ndigwĩciria andũ maramunyitire ũru akĩrĩ ũraririe na nĩ ũroigire mutumia ũcio akoragwo atarĩ na thuru ndiamenyete akĩmenyete atĩa niĩ tondũ ndĩronire kĩbindi kĩu ũguo na ngakĩona mĩingĩ-inĩ kũndũ kũingĩ na kanua gake karoigire nĩndĩonire akĩrĩiguo tumwe wa Jomwa Television aroririe comment-inĩ aroririe menyire atĩa kana nĩgũcũthĩra aroririe atĩ akĩrekereria mĩario na ararekereirie mĩario arauga atĩ andũ nĩ marakuire mĩario ũrĩa atarenda kuga no ũngĩrĩria thĩinĩ wa gavideo kau arĩ nginya gavideo ũngĩthikĩrĩria hena mwana tondũ nĩ ũkũigua mĩario ĩrĩa ararekereria ti mĩario mĩrũngĩrĩru rĩu apologize yani kana arahoya mũrekera arekerwo nĩ gwĩka wega kana nĩ gwĩka ũru hĩndĩ ĩrĩa akĩrekererie mĩario na arekereria bũrũri mũgima tondũ media ikĩrĩ hau arauga arekerwo mĩario ũguo tiguo atuga endaga kũmaanisha ndikana nĩ andũ mamũnyitire ũru no kũringana na mĩario ĩrĩa aririe ũguo nĩguo ugaga na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ atumia nĩ manĩte mũno na nĩ makoretwo makĩrũrũngana nĩ gũkorwo ũmongĩrwo gĩtĩo me hau na gathĩna gathina marũra ĩno marauga nĩ mekwenda kũheo itĩ-inĩ kana onokorwo matirĩ itĩ-inĩ bata nĩ maheo gĩtĩo
niĩ ngwĩciria mũndũ mũgima agĩrĩirwo kwarĩria mĩario ta ĩyo me kĩrabu me ndaci-inĩ, no ti public ta ara-address kaũndũ kana yani ta aranĩrĩra ũndũ arenda andũ othe mamenye, tondũ rĩu itĩ cia ũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩkĩo mũcene ũyũ ũingĩhĩte mũno, mũcene ona andũ nĩmahiana ta nĩ mũcene na kwa mũndũ aragĩkoma agĩcungucaga kũrĩa hihi mũndũ athire kũrĩa ararire nĩgetha akona cia kwaria nĩ ũndũ wa itĩ. Ũthurania naguo rĩu no ũgũkenda hihi ũgĩikio maitho mũno tondũ hihi ndiũĩ kana nyina wa mũthuri ũcio akĩrĩ muoyo kana ndakĩrĩ ha, tondũ rĩrĩa kuga ũguo atĩ maroka me nũi me maũndũ maingĩ mahiana ũguo na hihi nyina ĩmwe ndangĩconoka, nyina ndikiũĩ kana nyina akĩrĩ muoyo na ti gũkiuga ũru, tondũ atanĩirie nyina na ithabu rĩu, tondũ mũtumia nĩ mũtumia, ona no akĩage kũhe mũtumia wake gĩtĩo tondũ nĩ mũtumia wake, no nyina na hihi no akiunĩre kanua tũkũ akiunĩre kanua ithĩgĩ. Na hau naroririo nĩ mũtumia ũmwe agĩagĩra mũtumia ũcio aragagĩra gĩtĩo, nĩ kũmaanisha we aciarirwo nĩ mũtumia, maramũririe nĩ ariganĩirwo, nĩ mamũririkanagia na makamwĩra onake aririkane aciarĩtwo nĩ mũtumia na agakua menda na agacoka agoka akagĩra gĩtĩo, nĩ kũmaanisha grupĩte andũ othe kwa akĩaria mĩario ta ĩyo rĩ, tondũ araria atumia gĩtĩo kũmaanisha ona nyina tondũ othe mũtumia nĩ mũtumia. Na gĩtĩ gĩkĩiywo arĩ hihi thĩna ndanakiuga kũrĩa arĩ gĩtĩ gĩkĩiywo, tondũ ndiũĩ kana nĩ gwake kĩaiyĩtwo gĩtĩ kana nĩ gĩa thirikari gĩkĩ gĩa gwĩthuranwo. Niĩ ndeciragia nĩ mũtumia wathiĩte gwake akaiya gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra, na ndĩracoka ndaigua anga nĩ cia gĩthurano. Nĩ cia ithurano na kũringana na ũrĩa ndĩrathuthuria ndĩraigua nĩ arenda gĩtĩ kĩu. Na rĩu nĩ mũkũmũhe anga nĩkĩo ena maturo. Ndikuona ta ekuona mwena wakwa, ndikuona ta angĩona gĩtĩ kĩu athũkirie. Ũngĩthuthuria kũringana na voting ũrĩa ĩkoragwo, nĩgetha ũhĩtũke no wambire wambe ũgwere through atumia. Atumia nĩo matũmaga mũndũ kura mũno waiguithia na makũhiũra ndiũĩ, tondũ ona nĩ njĩrĩga kũigua gĩthurano kĩngĩ kĩrĩga na kamũhwa kangĩ gagĩtũma ningĩ mũndũ ate gĩtĩ, gũtuĩkĩte ningĩ mũndũ ũngĩ nĩoigĩte o kiugo ta kĩu atĩ nĩ akũhe atumia mbeca cia kũgũra thuruarĩ. Andũ aya makoragwo kuo makĩonera atumia matirĩ na thuruarĩ, niĩ ndindamenya, tondũ rĩu mũcene ũyũ no nginya tũkĩũrania onokorwo nĩ ũndũ ũtuĩkĩte too much. Kana na confidentially ũrahanĩkia Kiambu rita rĩa kerĩ, o rĩa mbere wahanĩkĩte thĩinĩ wa Kiambu, rita rĩa kerĩ nĩ wahanĩkire Kiambu, na coincidentally arĩa mekũruta mĩario ĩyo manaikarĩra imwe, manathurwo gĩtĩ kĩmwe thĩinĩ wa Kiambu. Ũguo no gũkorwo manakĩmenya hĩndĩ ĩngĩ mũndũ anagĩthiĩ atarĩ thuro ya gũka ũkĩmũruta nguo. Mekwenda matũthererie ndeto ici mamenyaga atĩa? Tondũ ndeto ici matũthererie mamenyaga atĩa? Atumia nĩ marabatara kũheo gĩtĩo kĩa kũigana, tondũ mũtumia nĩ mũtumia, na tiũ nĩkĩ gĩtũmĩte mũtumia akaga kũheo gĩtĩo o ũrĩa atariĩ, mũkũrũ mwĩthĩ, o ũrĩa angĩkorwo atariĩ agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo gĩake, tondũ mũndũ agĩabata arakora mũtumia, okorwo nĩ mwana ararerwo nĩ mũtumia. Rĩu nawe wathiĩ kũhoya gĩtĩ hau, kana nĩ kĩa handmaid kana nĩ kĩa mũnanda kana nĩ gĩa kĩ, tiga kwaria ũru atĩ nĩgetha ũiguo nĩ ũraririe. Rĩu ũgũthũkia ciba yaku. Na mũthuri ũcio ndiraigua tarĩ aretwo bishop, na nĩ njĩrĩga kũigua karũgano kangĩ ka mũthemba mũna ningĩ ga tũbeca kahĩria arĩtetwo andũ, kana no warĩ mũcene wa maheni kana wathiĩte atetwo tũmĩgũnda, kana tetwo nĩ tũciũĩ na gũkira tũkiraga. Ũcio warĩ ma kaingĩ njigua, na nĩkĩo okorwo nĩ ũrabuatĩrĩire comment section ĩrĩa thĩinĩ wa YouTube channel ya Njũng'wa Diaspora Television, okorwo nĩ ũrabataragĩra ga section nĩũronaga maturo mũno, tondũ andũ mena maturo ma mbia, nĩũiguaga makĩo nĩ marabatara mbia ciao. Hau ha mbia harĩ ma, tondũ he mbia imwe ciorire na cikĩũra thĩinĩ wa sacco, na andũ magĩte mbia nyingĩ mũno, koguo ũcio ũkoragwo wĩ ũndũ wa ma, tondũ andũ aingĩ nĩ makorirwo affected na gũkora atĩ mbia ciao nĩ ciora.
Nĩndĩraiguire fans witũ ũmwe oria ũguo ĩga comment-inĩ tondũ ngĩhĩtũkagĩra hau Jomwa Diaspora Media ngakĩona ndaigua oiga ambe acokie mbeca ciao na nĩho haha arauga hihi rĩtwa rĩake rĩathũkĩire akoria kana rĩathũkĩtio nĩ cũwe wa rĩu oragio no wa mũtumia ũcio kana nĩ cũwe hau ndiahotire kũnyita wega tondũ ndaiguire kana rĩathũkĩtio nĩ cũwe. Nĩ andũ makona maturo magatuhuka tondũ andũ matirĩ matiga maturo mau kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũndũ wa andũ nĩ makoragwo makĩrĩgĩrĩra nĩ magaciona no na ithuĩ no twĩra nĩ magagĩcokerio harĩa cika tondũ ciarĩ nyingĩ. Sacco ĩyo nĩ yarĩ na ngumo nene mũno na andũ nĩ maigĩte wega biũ, nĩ marĩ aingĩ biũ na amwe nyũmba ciao imwe cikĩũrĩra. Rĩu igacoka ciume na kuna angĩkorwo nĩ akĩrire na araugire rĩtwa rĩake erwo rĩtwa rĩake nĩ rĩathũkire, aroiga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩake rĩathũkirio nĩ cũguo. Rĩu nĩ cũguo ũcio ndiũ kana nĩ cũwe wa mũtumia ũcio kana nĩ cũwe wa andũ acio makĩrire arĩte mbeca ciao kana nĩ cũwe wao. Akĩaria ũguo rĩ nĩ tondũ ũiguaga mũndũ rĩrĩ nĩ kwarĩ kĩnyũrũri na nĩ kwaria ta aratema aya angĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ angĩkwĩra rĩrĩa mũndũ for example angĩnjĩra atĩrĩrĩ we rĩ ũkoragwo na mĩtugo ĩtarĩ mĩega, hau nĩ ũiguaga mũndũ akũria atĩrĩrĩ he mĩario rĩu nĩ ta ũrĩa we agĩcokia rĩ anga nĩ athũkirio rĩ rĩkĩo ũiguaga akĩũria cũwe rĩu nĩ mĩario ndemano ya kwendia gũcokeria mafansa na kĩũndũ yani gĩgũtura. Rĩu mũndũ ũcio we nĩ aragĩkire mahĩtia tũkiuga ũguo nĩ ũndũ wa kũruma atumia, na agĩkorwo rĩtwa rĩake nĩ rĩathũkire agĩrĩirwo kũrĩthondeka na njĩra ĩngĩ. Number one, ndonire andũ makiuga marenda mbeca ciao magĩcokerio, na number two, gwatuĩka nĩ bishop mũnene ndikĩũĩ nĩ wa kanitha ũrĩkũ na kũu nĩ inyuĩ mũkĩmenyaga na ndeto icio mũngĩthuthuria wega na kũu mabishop anga nĩ magĩire na mbara mũno, ndiramenya kana nĩ angĩ megũgĩthurwo kana megũgĩthurwo moimĩte naku kana gũkũrũrio naku, nĩ megũtuĩka trust rĩu tondũ angĩkorwo arĩa marahe andũ ũhoro mwega nĩo matuĩkĩte number one. Nĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha hihi tondũ mapastor nĩ mahũrirwo mũno na nĩ mehũrire mũno tondũ ũcio bishop rĩu bishop angĩkorwo nĩ bishop mapastor marĩa me thĩ wake mahiana atĩa. Thĩna ũrokire rĩrĩ thĩna ũrokire nĩ tondũ teti-inĩ na ingĩra thĩinĩ nĩ iguario ya teti-inĩ nĩ iguaga nĩ maruma ciugo cihora igua mũndũ mũthomu kana mũndũ atarĩ ta rĩu ũngĩthikĩrĩria hena mheshimiwa ũngĩ mũthure o wiki ĩno nĩ kũrakorwo na mheshimiwa ũrarumire mheshimiwa ũngĩ na mĩario-inĩ yake aramwĩta kagege na rĩu akĩmwĩta kagege nĩ kũmaanisha yani mĩario yao ti mĩthuranĩre no ete ũyũ ũrĩa ũngĩ ekwenda no ete ũyũ ũrĩa ekwenda, koguo ũgakora atĩ tondũ aingĩre thĩinĩ wa ũteti na agĩkora maragia, koguo we nĩ adaptire na aragia na akĩhiũkia mĩario ĩyo. Rĩu nĩkĩo kuona atĩ mĩario yake ti mĩthuranĩre ũgatũma nginya rĩtwa rĩthũke. Na rĩu megwĩkwo atĩa he kĩndũ kĩ bata mũno kaba ũnyihĩrwo nĩ thakame tondũ thakame no ũkĩongererwo no nĩ hakiri ndũngĩongererwo, meciria ndũĩ gũtirĩ kuongererwo. Rĩu megwĩkwo atĩa tondũ he kĩndũ kĩmwe kĩnyihu kĩrĩa gĩtangĩongererwo hau tondũ ona na ũgĩ wa Ngai na Ngai mateithie. Rĩu angĩkorwo nĩo marathiĩ angĩkorwo nĩ ahoyanĩri marathiĩ kũhoya andũ mateithio bũrũri ũgĩe na thayũ andũ magĩe na thayũ na we nowe ũrathiĩ kwaria ciugo cia ũrathoni mbere ya andũ agĩcambia atumia ciugo kwaria na concern na atumia ũndũ mwĩrĩ wa atumia mwĩhumbĩre ya mũtumia macio nĩ maũndũ ma kwarĩria mwĩna kũu irabu-inĩ ongorwo nĩ mũnyuaga kaũkĩ na kũu kana mwĩ handũ keheri-inĩ rĩu hihi mũgĩkĩaria ndereti-inĩ no ti gũtangathĩra raiya atĩ nĩ ũrakarĩte na atirĩ gĩtĩ gĩake kĩiyĩtwo gĩtĩ gĩake kĩiyĩtwo gĩake na itĩ nĩ kũheanwo iheanagwo na kũu no maheanĩte gĩtĩ kĩu narĩ kuo na korwo ndenda akĩheanwo rĩ ndangĩakĩrũgamire akĩmaiguithie kana akĩheane ajenda ciake na ngambe kĩambe agĩcokie mbeca tondũ namba nene nĩ mbeca tondũ ngwĩciria ona angĩthiĩ no ambirie angacokeria andũ acio mbeca ciao ona gũtuĩka nĩ wona tũkonia tũrĩ okuo tũrĩa twa kũmuma thutha
kana we rona ati tono wakire ona tie nä kä wiki no makoretwo magä trendi må no na magakorwo maå ndå marä a mareka nä maå ndå ndirakwä ra wiki ä no ndiä nä kä ahecimia makoretwo magä trend biå tondå kå ringa kå hanä te na wiki hena mwecimia marathiä te gwä ka kampeni na magä kampeni aratamå ka na arambara thä-inä nä mä arire ya gå cå gä ra ngåä 207 he mä ario yarutwo na gå gä tuä ka andå matikanathurane kwä na madoadoa mä ario o ä yo ä rarutwo mwaka å yå rä u å kona ahecimia matirathima mä ario mararuta kwä må ingä makä rä rä ra må ingä å yå na makä å rä ra rå cio rwaguo ngwiciria hena thina wa bũrũri wa Kenya tondũ hena kamwĩte o gakinyĩte na ndiũĩ kana nĩ ũrimũ magĩte andũ a Kenya acio atongoria tondũ andũ arĩa ithuĩ twĩthĩ kana arĩa tũthuranaga tũrĩ na meciria no monaga mũndũ rũgu na atarĩ meciria rĩu mũndũ ũcio ũretirie mũthuri ũcio ũngĩ kagege nĩ mũndũ ũngĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ mũkĩgu kana mũndũ ũtekũmenya mũtaratara ta mwena wa Europe kana kũrĩa kũngĩ andũ acio mathomaga lugha yao na mũndũ ta imagaraga atũraga hau na nĩ arathurwo ũngĩthiĩ Europe gũtirĩ bũrũri ũthomaga lugha ya ene no we urenda guthota ona ku gwitu bũrũri wa Kenya andũ makegirwo gũthiĩ mbunge makaragia Gĩkũyũ kana makaria Gĩthweri tondũ nĩ twĩ kabira nyingĩ no marathondeka Gĩthũngũ tarĩ kuo kũhĩga na rĩu Gĩthũngũ kĩao gĩtuĩkĩte maĩ tondũ rĩu ona maronania ta mekũbatara kuongerera ona rĩu meciria ndũngĩongererwo tondũ matikĩhiana thakame tondũ ũngĩthiĩ Europe o bũrũri na lugha yaguo o bũrũri wathiĩ Baranja ndũngĩigua mũndũ ũraria Gĩthũngũ na ũmũthĩ ũngĩcukĩra Baranja ũraririo kĩ-Baranja ona angĩtua kwandĩkĩra kĩ-Baranja kũndũ kũrĩa ũkũigua Gĩthũngũ no Ngeretha kũu kũngĩ guothe wathiĩ Netherland wathiĩ kũ ũraria lugha yao rĩu rĩ gwitũ Kenya nĩ andũ nĩ marwarire atĩ wathiĩ na hau warĩkia form 4 rĩ ũgagĩthondeka mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ atĩ ti mũthomu atĩ tondũ nĩwamenya gũkĩaria nĩ wathomire kabuku kabaikĩra rĩ nĩ ũrakĩaria Gathũngũ karitaritũ rĩ rĩu ũkanyarara mũndũ ũcio ũngĩ meciria macio nĩ mekwenda mamanyihanyihĩre nĩgetha magerie gũkũria bũrũri wa Kenya matige kũrumana tondũ mathurirwo o mũndũ athurĩtwo kuma kwao arũgamĩrĩre kwao na mũndũ ena wĩra wa ũrĩa athurĩirwo nĩ raia na raia ndĩramũruma we ndũikare harĩa ũikie mũjadara waku waga kũhĩtũka sawa sawa Gĩthũngũ gĩtirĩagwo nake gwake ndathiaga Gĩthũngũ gĩgakarangwo metha-inĩ ndangĩathurirwo korwo nĩkĩo arĩaga ũguo nĩguo magĩrĩirwo gwĩciria na nĩ ũrora network Mercy network yaku ndona ta ĩrora hanini mũthikĩrĩria wa Jumwa Diaspora Television no direct tukiri live hanini twĩna Mercy John kũrĩa mwena wa Banana karibu na Kiambu kũrĩa ũraigua ndeto icio tũrateretanga cihũrĩte media-inĩ tũrĩndĩte handũ hothe cia mũthuri mũgima mũno kũruma mũtumia tondũ nĩ mũcagũre gĩtĩ-inĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Thĩka na kũmuma na ciugo itarĩ njega na twaiga nĩ tũgũtereta ndeto gakundi hau na gũtuĩka hihi mũndũ mũruna wakwa kũrĩa ndĩrona ta kwamire nĩ ũndũ wa network ĩngĩ nĩ thiaga ĩgatũhĩnga hanini no nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria wega tuthiĩte o wega twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũheaga ihinda rĩu rĩanyu rĩa gũtũthikagĩrĩria na gũtwĩrorera rĩrĩa twakĩingĩra show rĩu ngagĩkena mũno ngaiga mũrathimagwo rĩrĩa twĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa mwetĩkĩra gũtũiyũkia nĩ ũndũ nĩ inyuĩ arata aitũ hakuhĩ mũno makĩria nĩ ndĩrona Mercy John ta kwamire mũno harĩa na rĩu ndingĩhota gũthiĩ na mbere mũno angĩkorwo ndirĩ na mũndũ wa kũhe ndeto ũrĩa ithiĩte na ũrĩa hihi arakĩigua kũra trade na tũkwaragia ndeto icio no ũthiĩ na mbere na gũcomment na angĩkorwo kwĩna ciũria hihi mũngĩũria na ũgetha hĩndĩ ĩngĩ tũgũcoka angĩkorwo hihi nĩ tũkarĩkĩrĩria tũtarĩ na thĩna wa network tukageria gũkorwo hihi tũgĩcauriana ũrĩa media iria ingĩ iracauriana nĩgetha tuone hihi kĩhonia kana bũrũri wagĩa na kĩhonia na nĩ wega ona inyuĩ athurani mũgatiga kũrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkwaria ũru kana kuona tarĩrie wega kana kũmũsupport tondũ nĩ mũndũ waku ona ndũngĩkena ũkĩrumwo
kana maitugu akirumo ona kana mutumia waku ona kana mwana waku ni wega kwendana na gwicirania riu turete githurano giki gĩa 2022 turahoya thayu tukahoya urumwe na riu ni guthiite gukahiana ta kurarema thikiriria yakwa na na nywere already yakwa riu tunata kurikiriria wega cuyo nda muhoya murekero ucio wa network gukiaga na ni twacokia ngatho ni ndeka icio twikara na inywe murathimo haria muri na muthi na mbere na gutuhe subscribers cianyu no thi na mbere na kwirora Njung'wa Diaspora Television mwena wa YouTube nigetha utwikire hinya na gushare show citu muno makiria na like nigetha tugie na kahinya kau na turorete ukinya mwisho wayo tondu masi ni ora network yake ni ora na riu tutiri no ndu tungika ikura no tuthiite turikiriirie tondu no ukoragwo akinyita mbaru mwena uria ungi wa Nairobi nigetha tugakinyita tumaundu tugeni tumaundu tuingi muno tungiaria no riu ni twaturira tondu ni twaga mweke ucio wa guturikiriria mugie na mahinda mwega na murathimo na mugie na wadari mwega mugie na mahinda mega Ngai amurathime muno.